Thabarĩ ĩno ya senators kuma mbunge gũthiĩ igoti-inĩ rĩa Milimani gũthitanga nao a mbunge ya bũrũri nĩyo kĩonereria gĩa ica ikuhĩ mũno gĩa kuonania ũritũ wa ndũgamano gatagatĩ ka mbunge ici cierĩ, na ihoya rĩa senators nĩ igoti rĩkanje mawatho 24 marĩa mahetũkirio nĩ mbunge ya bũrũri hatarĩ gũkuruhania senate ona thengia wa gũkorwo makĩhutania na thirikari cia kaunti. The Senate seeks to set out the correct position in law on the issue that have arisen in the legislative process. Petition raises substantial points of law befitting determination by a bench of not less than 3 judges. Omwe wa mawatho marĩa marehete thigithigi-inĩ watho wĩgiĩ ũgai wa kĩgĩna kũrĩ kaunti ũrĩa ũbatiĩ kũheana ithabu rĩa mbeca iria kaunti cikũgaĩrwo nĩ thirikari nene, na rĩu mbunge ici cierĩ cikoretwo cigĩthimana hinya wa no ũbatiĩ nĩ kũheana ithabu rĩu. The Senate has over the last 6 years deployed every effort to seek to ensure that both houses of parliament proceed in accordance with the advisory opinion. Mateta maya makirutwo igoti-inĩ na gũtwarwo cikaro-inĩ cia mbunge ya Senate kũrĩa rĩandĩkithia rĩa watho wa ũgai wa kĩgĩna ũtengemanirio ũgĩũka mũthenya ũmwe tu thutha wa mbunge ya bũrũri gũcabithia watho o ta ũcio kwa rita rĩa kerĩ. Mawatho maya merĩ rĩu makĩheana mendekithia ngũrani ma nĩ mbeca cigana cibatiĩ nĩ kũheo kaunti, Senate ĩkiuga ciringi birioni 335, nayo mbunge ĩkĩendekithia ciringi birioni 316. The figure in that bill should not be changed at all. In a bill styled division of revenue that does not originate from the cabinet secretary would have to be considered alongside then the provisions of Article 114. Kũringana na gĩcunjĩ kĩa 114 gĩa gatiba ya bũrũri, no mbunge ya bũrũri ĩrĩ na hinya wa kũheana rĩandĩkithia o rĩothe rĩa watho wĩgĩmainie na mbeca cia mũingĩ, no gĩcunjĩ kĩa 110 nĩ gĩtarĩirio ũrĩa mbunge ici cierĩ cibatiĩ kũrutithania wĩra harĩ kũhetũkia watho ta ũcio. Nĩkĩ tũrakorwo twĩna mawatho hatarĩ na ũhoro wa gũkorwo tũkĩrora ũhoro wa maũndũ megiĩ counties. Igoti itũgĩru nĩ rĩrĩgĩte kũheana mendekithia ma ũrĩa mbunge ici cierĩ cibatiĩ kũrutithania wĩra thutha wa ndũgamano ĩngĩ kwĩyumĩria mwaka-inĩ wa 2013 na ningĩ mwaka wa 2015 ĩgiĩ o watho wa ũgai wa kĩgĩna. Ikinya rĩa mbunge ya Senate gũthitanga nao a mbunge ya bũrũri igũrũ rĩgiĩ mũtaratara wa kũhetũkia mawatho rĩrathiĩ na mbere na kuonania ũriku na wariĩ wa ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ho gatagatĩ ka mbunge ici cierĩ, na kĩũria gĩgathiĩ na mbere na kwĩyumĩria hihi ndũgamano ĩno ĩgũthiĩ na mbere nginya rĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma igoti-inĩ rĩa Milimani gũkũ Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.